Muthikiriria wa channel ya Eunice Nyambura ni ndacokereria haha oro ringi hwaini wa muthi ni mwihoko wakwa ati ni watinda wega. Riu ni ndenda gukunyita ugeni o haria hothe urathikiriria, o haria hothe urerorera, wigue wi karibu sana na wigue wi mucii. Ni ndacokereria oro ringi na ni ndenda gucokeria andu othe ngatho aria maranumirira, aria marathikiriria, aria marashare, maga subscribe thiini wa channel yakwa. Ndaukaribisha oro ringi na ndakwehoa utuike wa gusubscribe, gushare na kulike channel ya Eunice Nyambura kana Tata wa Ngogona. Weka uguo ri Ngai ni egukurathima. Hwaini wa muthi ni ndoka na maundu maria matuma njukeri umuthi ndikwenda kwaria uhoro wa ciuria mundu mire, no hari undu ndirenda tuwariririe na arume haha mutege matu wega na muthikiririe. Undu uria ndirenda twaririe ni atiri, ungimenya atia mutumia ni akwendete na ngoro yake yothe? How will you know that a woman truly loves you? Iyo niyo topic itu ya muthenya wa muthi. Mundurume ingikuria muthenya wa muthi ungimenya atia kana ucio mwe nake ni akwendete ri? Unginjira umenyaga atia ni akwendete? Maundu macio nimo ndenda twariririe. Riu ri gikwiriria haha nigetha tucire, nigetha twariririe, nigetha mumenye uria ungimenya mutumia uria ukwendete, maundu maria angigwika kana ni atia ungimenya na nima ni akwendete na ngoro yake yothe. Tondu atumia ni a mithemba mingi, ni kuri mutumia ukaga ahitukite na ni kuri mutumia ukwendaga na ngoro yake yothe, na wendo ucio niguo twetaga true love. Undu wa mbere uria ungituma umenye mutumia ni akwendete, hindi ya ngwiko ri mutumia ucio nduri hindi ukaigwa agi complain. Ni kuri atumia macomplainaga hindi ya ngwiko, ona nduranjika wega, wira waku ni gwikio gicomoraga, wira waku ni gwikio kiumaga, ona uroka iguru ukahorera iguru. Ni kuri atumia a muthemba ucio, no mutumia uria ukwendete ona mungithie nake na muikarani nake na gatagati-ini ka wendo wanyu kana gatagati-ini ka kihiko kianyu wone ni hagia na gathina kana ni wagia na kawonje ka ngwiko kana ga gwikana, mutumia ucio ndangikurugirira, ndangikunegenia, ndangikuruma, no ni arumagirira akenda kumenya niki kirathire na mbere, niki kiuru. Ni okaga agwita akwira mundu wakwa ni ndenda twikare thi, ta njira atiriri ndura perform go no riu ri ni ndona ni ureka ati, ni ndona hari na handu uratindiruka kana ni hari handu hatarathi wega, ingihota guguteithia na njira iriku? Mutumia uria ukwendete okaga agawikaria thi gakwira ndenda tucarie kihonia, tumenye ni thina uriku winaguo kana no hote guteithiriria, kana no tuhote gucaria uteithio twi nawe, ti gugutiganiria uri wiki. Ucio ni undu wa mbere. Maita maingi mutumia utakwendete na ndatiniragira nawe athi aigucambagia na kutha thiku ici ni araremirwo ni gute, haha atiri wira. No mutumia ukwendete na ngoro yake yothe nama, na ni aramenya ati ni atwitiria waikarania nawe. Mundu akwiraga reke tucarie kihonia tumenye thina urauma ku, tondu u tiguo urakoragwo uhana. Koguo no mwaka hakorwo hena ki, no mwaka hakorwo hena kaundu gathiite na mbere. Mutumia ukwendete ni akoragwo ari sensitive muno maundu-ini macio makwenda kumenya ni thina uriku urandagwo sexually, ni thina uriku urandagwo. Ringi muti waku ri ni waremera, ni warega kurugama, ringi wina murimu uraguthumbura, ringi wina kaundu karaguthumbura. Mutumia ucio ndakurutaga nguo na nja, okaga agakwira ni ndenda kumenya tondu we performance yaku irari njega muno, no ni thiite igikaga ati, ni thiite igicokaga thi. Koguo ni ndenda kumenya atiri niki kirathire na mbere, ni ha harathie uru, tucarie kihonia, tumenye uria tungihota, tumenye uria tungiteithika. Ungiona mutumia wothe urakwira uguo, ucio ni mutumia ukwendete. Ungiona mutumia urarugama nawe during your lowest, hindi iria utarokia, umenye mutumia ucio ni akwendete and she's worthy to be a wife. Ucio ni undu wa mbere. Undu wa keri, wa kumenya mutumia uria mwinake ni akwendete, mutumia ucio akwendagira maundu mega hindi ciothe. Ni mutumia wendaga gukuhe thayu, ti mutumia ungienda gukuhe stress, ti mutumia ungikuima thayu, endaga gukuhe thayu hindi ciothe na ndangienda kuona wi stressed. Mutumia ucio amekaga sure that you are well and you get the best in life. Gikeno giake ni hindi wina thayu, gikeno giake ni hindi utari na stress. Amekaga sure ati ni ageria uria wothe ekuhota ndakae gugu stress. She cares for you, yani ari hau ni undu waku every time, ari hau ni undu waku, ndangigutiganiria. Koguo ungiona mutumia waku hindi ciothe ni mundu urenda gukuhe thayu, ni mundu utarenda kuona wina stress, ni mundu urakia muno, na ni mundu ukwendagira the best, endaga to give the best.
yani the best yake endaga gukuhe kana akuwishaga the best, ucio umenye ni mutumia who is worthy to be kept. She cares about you, she gives you peace, she never stresses you. Ucio umenye ni mutumia wagirirwo ni gukorwo winake. Undu wa gatatu uria ungituma umenye mutumia ni akwendete, nduthiaga kumuthaitha akuhe kana ukome nake, nduthiaga kumubeg ati maidio muthi madukihe tu, nduthiaga kumubeg. Mutumia ucio akoragwo fully eheanite fully hariwe, akoragwo ehothete fully hariwe, ati nduguthi kumubegi tondu ni kuri atumia amwe muthuri no abegire abegi nginya mutarurire nginya thuruari nigetha ekete nigetha amwe kiri arenda kana nginya marwe nigetha etikire kumona. Mutumia akwendete truly, ona ndetagirira umukore, ndetagirira umuseduce, ndetagirira umwira ni arenda, niwe ukaga gakwira nini ndirenda, tondu akoragwo ehothete fully hariwe. Hatiri undu ungi akoragwo agikate, hatiri undu ungi akoragwo akitigitie, na mundu ucio ayoka kwihotha hariwe ri ndari kindu akoragwo akienda in exchange. Asha, wendo wake wothe akoragwo akuhete, koguo ri akoragwo eheanite body soul and mind kuriwe, gutiri undu ungi akoragwo atigitie. Ungiona mutumia urehotha mwiri wake, gukuhe mwiri wake utamwititie kana utatindite ukimuthumbura kana utindie ukimuinira thaa ciothe nengera ati handu hawe umwire ni urenda, we niwe ukaga gukwira umuthi ni ndeigua ngikwenda. That is a woman worthy to be kept. Ucio ni mutumia wagiro ni gukorwo wikarite nake, tondu ta thiko ici atumia ni matwikire fani muno ati no muthaithire nigetha kunengere. No ungiona mutumia uragwika ati yani niwe ukaga hariwe akwira ni arenda, na gutiri kindu kingi arenda kuma hariwe tu no gukwira ni arenda, tondu ni gukire atumia angi mokaga hariwe mwikane tondu ni mamenyaga njira ya kunyitukia murumire ingi niyo. No ucio aroka ehothete fully ati ndathi kuri mundu wakwa na ndathi kumuhe. Ungiona mutumia muthemba ucio umenye mutumia ucio ni akwendete, because you have never begged sex from her, she voluntarily gives it to you. Ucio umenye akoragwo akwendete 100%. Undu ungi ungituma umenye mutumia ni akwendete, mbeca. Money should not be the first thing in her life. Ni kuri atumia mendete mbeca muno, no mutumia ukwendete ndaputaga money first before anything. Aba ukuput her first na kaba kuput wendo wanyu first, ati kana mwina mbeca kana mutire na mbeca ri we akwendete oro uria uhana. Ungiona mutumia wothe utarekirira mbeca muno thini wa kihiko, ni mbeca ti njuru no ni njega, no ni kuri ara mekagirira mbeca nginya ona gukira muthuri ati utagikorwo wina mbeca we ndonaga weta wi mundu. Ungiona mutumia uragwitikira uria uhana, whether wina cio kana nduri nacio, no ngenda gutesti kana mutumia ni akwendete ndwa mbere, no ukorwo ni wafundikitwo wira mwega ucoke ufutwa mbeca ni ciekate, mbeca ni ciathira. Hende niguo kwanza umenyaga mutumia uria mwega, tondu no agutie kana arugame nawe. Ungiona mutumia urarugama nawe wina uhinyiririku waku wa kimbeca, muhuko waku utari na kanyamu, akarugama nawe akomiriria, mukarimagia nake karia kanini wona niko muragayana nake, wone mutumia tocio ni akomiriria, umenye she's worthy to be called a wife. No cio ni mutumia kuna, ti mundu auka na guthie, ni mundu utwite itwa na ni akwendete, ni atwite ria gwika atia, ni atwite itwa ria gukwenda. Kugo ndari hau ni tondu wa mbeca, ndari hau ni tondu wa kiria uramunengera, ari hau ni tondu ni akwendete. So whether you have money, whether you don't have money, mutumia ucio ari hau ni nyendete muthuri wakwa na gwikana nake na ngurugama nake, no matter what people say is gwikara nake. Ndanona airetu ingi ukona muiretu aumite gwa andu atongu muno kwa ni atongu muno, no hathi kuhikio tu ndikamwana gatari na kindu, na andu acio ukona aciari mang'ang'anire kuruta muiretu wao ku tondu ni haikagwa thini, no muiretu akarega ni tondu wa kindu gigwitwo ati ni tondu wa kindu gigwitwo wendo. Mundu ukwendete astikaga nawe ti tondu wa material things, ti tondu wa mbeca, ti tondu wa kiria winakio, no astikaga nawe ni tondu ni akwendete. True love. Ungiona mutumia muthemba ucio muthuri, ndukae kumutiga, ucio mutumia ni akwendete. Keep her and maintain her, tondu ni akwendete na wendo wa ma. Undu ungi ungienda ungituma muthuri amenye mutumia uria menake ni amwendete, hindi ria mureka na hindi ya ndamurano kana hindi ya nguikori, mutumia ucio ri ndakoragwo enaguo, ndacayaga off, tondu ni kuri atumia metho ni nyingi. But umenye hindi wahikira mundu kana hindi muikarani nake ni muthuri na mutumia, mundu ucio ndacayaga off. Okorwo
ona nĩ nguo arutaga ciothe gũtirĩ kĩndũ etigagira, ona no arute nguo atinde akĩriũnga kũu mũthenya mũgima arĩ ndithimwe nake mũnyũmba. Mũtumia ũcio ndagwĩtigagira, ndakoragwo na guoya nawe nĩ tondũ nĩ akwendete ta mũthuri wake, ndakoragwo na guoya nawe. Koguo mũtumia ũcio akoragwo ehotete fully gũkuonia atĩrĩrĩ, niĩ rĩ we wĩ mũthuri wakwa na gũtirĩ kĩndũ njagĩrĩirwo nĩ gũkũhitha, gũtirĩ ũndũ wakwa ona ũmwe ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmenya. Ũngĩona mũtumia wa mũthemba ũcio ũmenye mũtumia ũcio nĩ akwendete. Maũndũ macio ndatarĩria atĩ ũngĩona mũtumia ũtarakũbegi ũmũhe sex, ũmenye mũtumia ũcio nĩ akwendete, atĩ nĩwe wĩrutagĩra. She's not complaining. Atĩ ona ũngĩmwĩra nĩ ũrenda maita maigana, mũtumia ũcio ndacomplainaga, she's ever there for you. Nĩ aramenya wĩ mũthuri wake, na hĩndĩ ĩrĩa wenda kana nĩ ũrenda kũmwĩka thaa mũgwanja thaa thita thaa cigana wĩ wake, na hĩndĩ ĩrĩa enda she is there to give you and to make you satisfied. Ũmenye mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũkwendete, mũndũ ũrakũhe thayũ, mũndũ ũtarakũhe stress, mũndũ wendaga the best from you, and she can do anything to bring the best out of you. She can do anything. Atĩ ona ũngĩkorwo wĩna kawonje nĩ egwĩka the best, ka weakness kau wĩnako, she will do the best to bring the best out of that weakness ĩrĩa wĩnayo. Ũmenye ũcio nĩ mũtumia wĩ worth to keep. Aya angĩ akũnegena ona wĩkire wega ndonaga ũndũ wĩkĩte, acio meko matiagaga. Ũndũ wa mũico ngĩrĩkĩria naguo ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩona mũtumia wothe ũrakũ appreciate, no matter the little thing you do, no matter kaũndũ kau kanini ũramwĩkĩra, ũkona mũtumia ũcio hĩndĩ ciothe nĩ arakũ appreciate, she's worthy to be kept. Nĩ kũrĩ atumia mata appreciate, ona ũngĩmũũria kĩĩ kana ũmwĩke atĩa no mũtware kũ, mũtumia ũcio gũtirĩ hĩndĩ appreciate. No ũngĩona mũtumia ũcio wĩnake ũngĩkorwo kaũndũ kau kanini ũreka nĩ ara appreciate, atĩ wona wathiĩ na wona ũka wamũrehera ona okorwo nĩ gathwiti ga ciringi, mũtumia ũcio nĩ arakũ appreciate tondũ nĩ aragwĩka encourage kwĩra ona rũciũ no ũthiĩ na wone kĩndũ kĩnene kĩega na ũndehere. Mũtumia ũcio ũngĩona mũtumia ũrakũ appreciate, she is worthy to be kept. Tege ma appreciate effort ya mũndũrũme, tege ma appreciate effort ya mũthuri. No ũngĩona hĩndĩ ciothe mũtumia ũkanyamũ karĩa woka nako nĩ arakũ appreciate, nĩ araikara agakũ encourage, she is worthy to be kept. Nĩ kũrĩ atumia matoĩ kũ encourage athuri ao, atĩ ona ũngĩgeria na wĩke atĩa mationaga effort ĩrĩa ũreka. Nĩ ta andũ angĩ makoragwo Bibilia-inĩ metagwo Tobias na Sambarati, atĩ ndanĩmiakaga rũthingo rwa Jeriko, mathire makĩmwĩra atĩ nĩkĩ ũraka nginya ona mbũri cingĩrũgĩra no cigũithie. Nĩ kũrĩ atumia makoragwo mahana ũguo, atĩ ona ũngĩgeria kũmwĩka atĩa she will never appreciate, na ndagakũ appreciate, na ndangĩona ta wĩna ũndũ wĩkaga. In fact ona atumia amwe nĩ mathiaga to an extent ya kwĩra athuri ao atĩ inyuĩ ona muoya ona ndũrĩ hakiri we, ko tangĩikara ta arũme arĩa angĩ, because she never appreciate you and she keeps comparing you to other men. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ, mũtumia thaa ciothe nĩ gũtira compare na mũndũ, nĩ thang'ani ũrĩa aikarĩte mũtũrĩre mwega, inyuĩ ũrĩa akĩrĩ mũtumia yake nyũmba njega. She keeps on complaining na compare na andũ arĩa angĩ. Ũngĩona mũtumia ũtaragũ compare na mũndũrũme ũrĩa ũngĩ atĩ tondũ ng'ania nĩ arekirwo na nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka, ũcio nĩ mũtumia mũngĩthiĩ kũraihu mũno nake, na nĩ mũtumia ũkwendete na ngoro yake yothe. Koguo ũngĩcemania na mũtumia wa mũthemba ũcio, she is worthy to be kept because she never complains, she encourages you. Nĩ aramenya rũciũ rĩ rwĩ moko-inĩ ma Ngai na no ubagare na Ngai akũrathime. She never complains, she's always there to stand with you. Hau mũng'ang'ane na mathĩna manyu nginya muone nĩ mwĩkate, nginya muone nĩ mwa succeed. Mũtumia ũcio worthy to be kept tondũ akoragwo akwendete na nĩ akoragwo atuĩte itua agĩkwenda na ngoro yake yothe. Koguo nawe mũthuri na mũtumia wa mũthemba ũcio rĩ, ta mũmenyerere tondũ atumia a mũthemba ũcio ti aingĩ, mũmenyerere no mũnyite wega tondũ mũtumia ũcio ũngĩmũmenyerera no mũthi kũraihu mũno nake. If she never complains, if she cares about you, if she gives you peace, tondũ nĩ kũrĩ athuri matayaga gotha, if she gives you peace, she is worthy to be kept and to be loved tondũ mũndũ ũcio nĩ akwendete na ngoro yake yothe na gũtirĩ ũndũ akoragwo atigĩtie. Ona angĩgeria kwĩrwo maũndũ na kũunja, mũthuri waku ekaga, mũthuri waku ti mwega, mũthuri waku kĩ, nĩ ahotaga kũrũgama nawe. She always stands with you, arũgamaga nawe. Ũmenye mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũkwendete nama. Koguo maũndũ macio ndagweta, ũngĩkorwo mũtumia waku ena quality icio ndagweta, ũmenye that is a woman worthy to be kept. That is a woman worthy to be called a wife. Ũcio nĩ mũtumia mũngĩhota gũthiĩ nake kũndũ kũraihu mũno. Koguo ingĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo mũtumia waku nĩ wa mũthemba ta ũcio rĩ, maintain her, keep her, onawe mũmenyerere, nĩ tondũ thikũ ici kuona mũndũ wa gũkwenda na kuona mũndũ wa gũkũhe maũndũ macio mothe ndagweta. Kwanza thikũ ici mũndũrũme ũtarĩ na kĩbeti, ũtarĩ na kĩndũ mũhuko,
reke ngwire kuona mundu wa gukwenda ni hinya no ngikorwo ucio winake ona utari kana wina cio ni akwendete o uri ohana ri then ucio ni mutumia ngatha no cio ni mutumia ukwendete na ngoro yake yothe muthenya wa muthe ngukinya hau ndukariganio ni gushare like na gusubscribe theni wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo na ringi ukirorera video yakwa wiroragire yothe ukarikiriria ugacoka ukathikiriria tu ads tu twothe tukaga tukarikirira tondu icio nicio citeithagia kuni promote ungikorwo wina kiuria ungikorwo wina comment ungikorwo ni urenda ngwike interview no uhurire thimu namba yakwa ya thimu i hau uguo na wona weka uguo ri ndingia gukuhera thimu nituikara thi twaranie nawe na tumenye uria tungiteithania reke tugacemania ha muthenya wa rucio Ngai akurathime muno no ugie na hwaini mwega shalom.